Hello mwiroreri wa Kameme TV online kuhana atia mwihoko wakwa ati ni ukoretwo na wiki njega na rudu twerekeire kuinikiriria wiki ino nagehoka ati Ngai ni akumenyereire na wakorwo uri murathime muno makiria na wambere ni gucunga muhera tondu wa gukinya mathaa maya tuma tuke thaa ithano no kabaguka gukira gucererwo kana atia ndakena muno ni gukorwo tukinyitanira nawe mwiroreri na ririkana guku ni gwa Kameme TV online kuria twakorwo umuthi tukinyitanira na njorua itu ngai kunyita ugeni na undu wa mbere nguhoyaga muno makiria ni gwakorwo ugishare video ino kuri andu aingi hau thini ukona handu handikitwo share kana hau Facebook ine yaku ona kana kula kwa YouTube wakorwo ugiclick hau ha share na nigetha video ino igakorwo igikinyira andu aingi makirina nigetha ona ithuothe ri tugagithoma kindu kuma kuri njorua ya muthenya wa umuthi. Ririkana ritwa riakwa ni Juma wa Kariuki na onani no nyitarire nani kuhetukira kuria kwa Twitter @Juma wa Kariuki na mwena wa Facebook ni Juma wa Kariuki page ni ukona page yako hau na ukimira like na unifollow nigetha tuthi na mbere tukiranagira riu ri mundu raguraheire muthenya wa umuthi ni mundu mwendete muno makiria ta shabik muko mwe mashabiki make na mundu ti ungi etagwo Iskinya Star Kenya Kenya tio suru. Reure. Wagithiururuka? Ndathiururuka. Na ndathiururuka ndahura munyonyo ndacoka ndakinya ki? Rekumenya tugithama Nairobi. Ndokinya hau ndakora ndathie ndaingicika muno. Ndakora nduthi gucetie kirori. Nduthi gucetie kirori. Riu amba kwirorera. Ndamba kwirorera. Ndorora nduthi gucetie kirori, nderorera ma. Ndona ni orimu. Ndona ruri ni kirori igithutha ba nduthi. Riu niki kiuma na orimu ni ngui kana ni rori? Ni rori. Ti ngui. Ndahari uhoro wa nduthi. Nduthi ekagucia ngui irokera hana na kirori. Ona ni anga ni orimu. Ni wabatara gukuina. Ugaikara we bajamukite. Haya riu ri karibu sana Kenyanya. Thank you so much ni guka na jeshi ino ri mashabiki makume haha muno mashabiki ma Kameme mashabiki ma Kenyanya na arata akuna ni magwetereire muno makiria ni gwathikite poster hara ha Facebook ngimera ni tugucererwo hanini na mahura na mahiga muno majuria niki we tungiacererwo tondu mutumia tu makurora na imana rio riu ndona haru tumutigia githini koguo ri iria Aimana ihoru tumuthuru wake gukoretwo akiuma diaspora na matiranyitana ni undu wa network riu Aimana ihoru akariwo nikia thimu mteja yes namba muteithia na ndike na uru no wageithia no mutumia wakwa ndagithika muno na etagwo atia na bonsa etagwo atia mutumia wakwa etagwo Virginia Wairimu Virginia yes ndagithika muno makiria asante sana nikurekereria jambe no nigetha igiokeraniria no itue na bonsa yakwa ni afata na bonsa yakwa no yakugeithia cia na itige na hota gukugeithia tu cia thukuru bonsa ru ndo bonsa ni de bonsa ruwe haya to ni de kita itangirugamirirwo gutire ni de bonsa ona ti emwe haya riu ri tukianjiriria tabarira ya witu muthenya wa umuthi ri andu amejete ukora wira nguo maraigua atiri kai woko utari nguo riu no njuria wangecete thaici ndina nguo kandire nguo na mundu tari nguo akoragwo eno ndumba yake ihiga ngwenda kuhonogora muhunjia Ngai na iguo ndirathima ciugo thaici ri am humble guy thaici njitagwo ithe wa siku Kenyanya no weguka Kenyanya no weguka riu anduma kaboira okite ri ndukireke twike atiriri na asante sana Duncan Thega ndirakuona arauga watching Thega Thega arauga we watching Duncan na ithi njigwa mundu ohotana mugaga ati Thega ni arua ngwiciria uyu ri uyu wa watching tele arua hena mundu gwitwo Princess Webe hena mundu gwitwo Eunice Githaiga ucio arauga tuned kuma thangathi mukuru-ini ucio twarengirwo rimwe kirimi ni kirimi hena ungi gwitwo Bishop na kirauga atiriri Kenyanya sema women rep korarugamaga women rep ni mutumia ucio ungi wa maitu ni maitu rarugamaga women rep ni ri mwanake wa maitu koguo ru Kenyanya ru weri wa botige we wi Kenyanya kana ni njitagwo Stephen Jehia Jau Kenyanya no kana ithe wa siku Kenyanya ri ni mai Gladi
Kinyanya rugo ari oho no tani no Kinyanya ari akwa mwena ongi. Wewe Steve. This is very humble guy. Mimi naitwa Steve. Unaitwa Steve kutoka side gani ya Kenya? Mimi nakanga Huruma Binguni. Unajua stage ya Huruma ndio maiguagirwo tha ni Ngai. Ni muombo wa kuigwirwo tha. Alafu before ukuje Huruma, hebu tupeleke pale ground yako yariko. Ground ya ndio majue di like hizi nguo za mama unajua. Yes. Wale wanijui sahi. Lakini tha ici ri nithiaga jejeti sahi kuweka nguo inabidi ulipe. Ni direhete. Ni urihite. Itoru uri gwikira nguo lipstick wageciwa na wageciwa kari ukini muira turu ni arutaga wira wa maguta. Riu ri gwikira lipstick itiragurika kila kitu iko ni XP. Sasa lipstick imefika 200 na pesa. Mafuta ile tunajipakanga, unaona hiyo mafuta inakuja ngiri na pesa na ku lollipop. Sawa. Nitwa kuohera. Riu gujodia kadi na nguo ici ricio nguo ile ciagirire githagi. Na the process itawikiaje kwehumba haha no gutuke. But this time we no mujeria atiriri ukandu makumenyana riri na another side. By the way, how niguo ni tugone maiga ati ndingi gasituite ana kihiki riu ndoka nginya ndina nderu niko sawa niko normal. Sasa this is my color original. Riu Kinyanja tanjira atiriri ndiciria riri ria kwihumba nguo ria umire ku surely kwihumba nguo ni thina ni kothi ya thina na ni muture mundu koragwo you must that only that shivona jikirete respect ni shy na kuanga shy na kuanga shy that itali uniform na kuanga shy sana wakira uniform nikiwa uniform niko sawa na ndo matiugire ni waguruka no nginya tondu he undu my wife tukao tukidiscuss nake my wife tukao gachira atiriri eka mathabu maku tiga gwika mathabu ma mundu ucio ungi tondu we athi ukiuragia andu ciuria eka mathabu maku maingirana sawa ukiuliza watu wengine maswali utapotea bure mimi jika mathabu maku ugu ndeka mathabu mako tariu na wina nduthi kana ngari bara eka mathabu maku tiga madereba ucio wi mbere tondu wageria ni egukuhurithia thi kana gutindie bara ungigakira eka mathabu maku muhatukane uthi kuria urathi na ruri irenda kumenya niki giacungiriirie wikio mathina wakionire mathina tiagirite ni gutonga ni mathina mo ti idea werirwo ni mundu asa mimi hakuna mtu ajaini pa idea ati ukifaa hivi hapa ni Ngai agakwariria we mwenyewe ngakara de smart taru no thugu de smart niko down sana lakini nikifaa kuna neema nyingine unasikianga kwa ndani yako na jani alafu ni maundu mau wiretu muno sasa thaa ici ngitwa gwika maundu mangi nikirona ndire control muno tuna mundu tanjui haha nyambie kwina ko hai ukohoyo hoyo hivi ni namba ya thimu riu ndi muthuri ni na heshima zangu ndienda ni ndiendagia na tururi ndendagia na njuku ndoa tu ndo matikohora nyamu kuhiuka haraka wikira kirathi kia mutu na maratathi ndio matianinitwo na kirathi ugakundika wega magaikaria rugari riu ni kumenya ro guthaka namo riu ngikahikania ni kwendia ndendagia matumbi riu matumbi ni mama ona nimo matumite hikanie tondu ndendaga guika ndi mutheru tondu ndio ndiari actor ndari mundu wa matumbi ndari jokes yakwa ndahuraga na matumbi ngiona riu ndirenda mundu wa gutinagia kachumbari hapo ndipaliria mwakuoa nikaona tukiwa wawili tunaweza saidiana unaenda kuuza mayai naye bibi nake mutumia agatinagia kachumbari na thafari in terms of ginya uria muikaranagia nake na ciana ri ciana wina okay twambiriria ha ciana wina ciana ndigetinda ngitara tondu ndirikitie ona mugunda turaci ciana nditinda ngitara no ndina ciana cirari a mutu mutu umwe ri mutu mundu ngiria thiku igiri gwakwa na ni tuiyukitie yes wananipenda kwa nini asinipende gatiria thuku akero ona bali shikaje mgako na post reli si aliniona na akasema huyu ni babangu wow mwanaume ni matendo nini najuga maita maingi mundurume ti nderu tuko mundurume ni nderu ndingekenja na ruri kuna ile gwiko tu ngogo tu ndigakiru nikikure kwenye ubu urangia ndari gwiko tu muno ndirahinyiriria tuna maundu mangi ungikaha mundu tanjui like another thing ni ndu ngimenyo ni andu othe alafu ndungiendwo ni andu othe ni no kiria kingenagia atumia tondu tukanga na atumia millions
wakwa niwe unyendete muno na kandambura na kahe gitio ndi muthuri wake riu aya ngiri na ni ko enjoy handsome riu ri maundu maya wikaga ri kana ndu ici cia gwikira nguo ri nduri warumu no ja kurumwo neke ino akiri atakire matuini you must kubali challenge first thing kubali challenge. And how do you deal with it? How do you deal with it? Si ni Mungu tu ni neema ni Ngai agakuhe ugi agakuhoria kwa hiyo agakuhoria mutwe to no tu akorwa na mundu arenda otenge mane akuone njaga ru mathari ngikate agaria una agima meda gugutega ogwe watu wengi hata ukiona wakikuangalia tawe mundu ukorora guko nduri igego ko mundu ndo akaiganira mutwe bathi ukaga korora kaigawe mutungu ukaga tawe ukirora mundu wa mbere itu ni ukorora o mundu ukorora kiria nguo naye na kautambi ukaiga wina nyondo tumauru twiki wina itungu you must focus in dual nguga tena githungu focus na muturire waku tondu wathikiriria andu taruni na tutihanaine turi arume no tutihanaine kweli ginya matu na maniuru ginya propera yani horo wa maru tutikahanana tondu na ginya tuthia ugathie iraino tukaruga moguo ungithie uguo o mundu we mwiteithirie wake na turugamite uguo kwa mundu witeithagia kaigua ruo aka yako tiga Ngai Ngai turaria nawe o mundu e mwiteithirie igwe mundu akigamba ku kumbe ni ruo ni akiri ringi murwaru atuwezi kukaa normal life tukiwa wote. Okay, riu ri Kinyanya ri. Acha nikuulize hii swali. Joria. Nikyo jiketa respect ntoro ni driver maitho makora bahana tha ici. Ndingera kuruta. Ni urakaraga. Nie ndi muru muno igirakara. Na mundu uhoreragia na mundu ndakaragia muno thino ya Ngai gutiri mundu ungi ngidakaria makiria ma mutumia. Because BJ aya ngimati ndakaragia. BJ Kinyanya hindi ciothe no gutheka. Yes, mimi nakanga na joy. Laughing Guy. Ile kitu nilikuwa nikasirisha sana ni bibi yangu tu. Huyo ndio anafanya tu nikasirike sana. Hizo nayo wadakaragia pio. No tha ici riu ni twahotire kuingirana. Toru mundu mandireka mucii ri matiratwarana na uria arenda. No na riu tukaga gutonyana tukarakarania. Tukaga githuri kino rimu mwingi muno. Wana by the way miss mtu wa ule serious. Serious no nguire. Ona ni ukora ginya ngina ndi bara urimu gucokotha tondu thia gucokotha ngacoka kuririkana rire uniform ni ngurukire na ngurie ri hena hindi wanakorwo in your life uri thi muno muturire-ini waku to point ukaigua you can even give up ukinyiti ni muturire handu ugakurituhira muno makiri tukoragwo twithi tutaru tha ici haria turiri competition iko juu unakuta watu wengine wanakupiga kompe, wengine wakutambui, wengine wanaona uko juu, wengine wanaona mewe iguru gukira, kaigua bithi. Taru na tha ici ni urona, no igua urona kuone maundu wothe ta bithi. Ndiguo. Sometimes unakuanga chini, saa zingine unapanda. Riu nikenda jikaraga uria kohana. Jikara uria kohana. Wikwaga kana wikuru. Tariria mundu wi haha because you see hena mundu ratorera haha thiini kiria kamera-ini no na ringi mundu ucio ri ari handu araigwa fiu ari akinyite mwisho. And that is why that is the reason ya show ino at least gwikira tumwaririe tekira mundu ucio hinya tondu ringi no kwa akinyite handu akaigwa no Kinyanya ari riu no ko no wiro wakwa rutaga mundu gwitwo Juma turonete kiumia reke ngwire mairu ma turutaga ri tukoragwo twi dawa ya stress tondu kirona atiri no ndame ku feel hano tondu na maingi itari nayo tha ici ya gukorwo ati ndi mwana uri ungi no reke ngwire hena ndingi muno ndana he hinya mundu guthia kuyuraga toikiruga matha ici githura inuga uguo hano u ndi mundu ingiariria lakini kiweka ataya magoko the hau kana ni unume kana ni unjiciririe kana ni unjingwire thiku no ikuira kwa he mundu wanjiria eguthia kwita ngimwariria agicoka mucii mukanda ucio ngimurathia gure mburi ohe handu tondu oha ngingo ekuhura ndore na imagana na mario mathiko mario ni urimu tukale urage mundu wa Ngai niguo thaici no neta mumene urotita andu ni ukuite niguo ngirigwo kayo ria rataingi atia akihura thimu thaici kita Facebook Juma ndariho Juma waka meme Ngai uria rehaga kiria
Ora rehaga nyamu no ya njorua. Na yaitire. RTPC. Ginya ngimata kui. Okirio kiria wonderful. Okay. Mwigaga ingikuite. Ikuraga ndana t-shirt. Ko ndahena muno. Ndana t-shirt ni nguite. Na maiyurite gwitu nja. Ni nguite. Andũ no marathi na mbere gũtwĩrorera na tũgakena mũno makĩria ngona Jane tũkinyĩte nginya Saudi Arabia. Saudi Arabia kũrera takwa aingĩ mũno mũno. Haha ndĩona mũndũ ũretwo Jane Njoroge atwĩra from Saudi Arabia. Thank you. Na andũ aingĩ me Saudi Arabia rĩ marĩ agũkua matanakinya Saudi Arabia. Wenda kuuga atĩa? Atacha ndũmorie githie matiranjigua marĩ agũkua. Nĩ thĩna kana nĩ karĩ ũtonga wa moraga. Mũndũ angĩkorwo ikinya haimbe ndege rĩ ũreciria arathiĩ kũu nĩ mwago no kwathi gũkĩgeithania kana kwĩ marĩ agũkua aimini ngoro hano tũrĩ kinyanya yes no frustrate nĩ mũthuri ici nĩ ciana no wakinya na gũtirĩ andũ nyendete ta andũ a Saudi Arabia tondũ hao watu waliona Kenya kumezidi wakapa makigara rĩa igũrũ rĩa mathĩna ma Kenya o Kataro makiuga kaba kĩrũge arĩa angĩ me diaspora gũtirĩ mũndũ umaga gũkũ agatia kwa tondũ mũrĩ itonga ũthiaga kũhĩta kĩrathimo gĩaku sinona sasa njĩra mũndũ atĩrĩ ũngĩona gũkũ Kenya nĩ kwarituha ĩrangaia kwambararia gũtwara bũrũri ũngĩ rĩngĩ bũrũri ũcio nĩguo wĩna kĩrathimo gĩaku you must know where is your blessing is wow kadranira mũno andũ a mĩtambo ngamathũke mĩtwe ni ngoragwo na amplifier nda ona ndĩracihinyĩrĩria mũno ko ndĩ na drama ingĩ mĩhũrĩte ũru na nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Joseph Njũgũna ũyũ nĩ wa kũrĩa Rũirũ is a friend of mine aranjĩra geithĩrie shabiki na ũgeithie shabiki othe a Wonders Tabernacle Church kũrĩa Rũirũ tũtianageria kũu nĩ kanitha ũrĩa thoma kũrĩa ngai na ndarĩ kuo Sunday no wathite nĩkĩ kĩroto-inĩ na nĩ wanyonire ndũkaenda kuandithia kanitha kagoti ndonete na mũndũ gwĩtwo Francis Janja Francis Janja akauga tuned rĩu rĩ harĩ kĩndũ ndonete ũkĩanjĩrĩria there is a program ndĩrona ũgĩtwarithia na mbere ya gũteithia andũ nĩkĩ kana tiwe ndonete handũ hau rĩu nĩ oka harĩa ho thĩinĩ wa gũteithia andũ nĩ mwĩto na nigetha nginye that step ndambire kuhurwo ni Ngai we mwenyewe na ndakanĩirio kũndũ gwetagwo kũrĩa gũgwĩtwo Mĩrũ o rĩrĩ nyinĩtie mĩthurure thigari igĩtũmwo Kĩnyanjainia tu ndanado nilikuwa na watu 500 ndanado 500 na ndiye na speaker na ndiye na microphone o rĩrĩ kanyita ngĩroga nĩ ũkũraria andũ corona rĩrĩ yaingĩra na nĩ hoda inĩ rĩkarũpo tũkinyĩria thasi yaku mwathani ono tugi waku mandagũthaitha ndũkareke tũthire thĩ yothe nĩkĩ mũrimũ gĩkĩ gĩa corona tũkinyĩrie tu tha because akotitha cia Ngai tũtingĩhana ũguo my brother sure nĩ no mũtumia wakwa ndĩmwĩraga nĩ tha cigũtũma tũtũranie tha cia Ngai tondũ mũthenya andũ nĩ maratigana o mũthenya andũ nĩ marathi bedroom magatigana nĩ tondũ wa gũkorwo tha cia Ngai cirĩ haraihu nao tondũ Ngai witũ nĩ atũrengana na andũ maiguithanĩtie no angĩkorwo wĩ hypocrite kwa your wife your children Ngai ndagĩona vacancy thĩinĩ wanyu nĩ mie na kĩrĩa njugaga maita mũno nĩ njugaga I love my wife mbere nĩ nyendete Ngai mũno ngenda mami mũno ngacoka ngenda mũtumia wakwa mũno na thaa ici nĩ nyendete my wife mũno gũkĩra mami aya njũria nĩkĩ nĩbati kũnjũria nĩkĩ tondũ wa mbere harĩa thaa ici mũtumia wakwa araingĩra mami ndangĩingĩra ni by the way mami ndangĩingĩra bedroom ndangĩingĩra bedroom na kũu na ingĩhĩtia ndware propeller ingĩhĩtia ndware propeller mami ndangĩũka no my wife nĩ ekũhota kũmĩrigita no nyahara wa propeller nĩkĩ ngari ĩno ĩthiũrũrũkagio magũrũ nĩkĩ propeller ĩngĩhĩtia ĩthũke nĩguo ngĩmenya mũtumia waku nĩ wa bata tondũ rika rĩaku rĩtanaingĩrĩra your wife nĩwe ũkoragwo arobe ingĩ bagũthagwo mũtumia arohera hanini ũguo ũragathe no thiaga ũkaigua propeller nĩ yagĩa kiraki atumia nĩ abata me I love my mom and my wife
tondu haria mami anginyirie niho my wife wereire. Na baadhi ya andũ arĩa manyararaga atumia nĩ mahĩtagia. Mimi napenda wamama sana. Mimi napenda wamama. Na nikionaga ngikira atae ngahana atumia tugakura. That's great. Rĩu rĩ, ndũnatura kĩhumo kĩa ũndũ ũyũ nĩkĩ wathire. Kĩhumo kĩa ũndũ ũyũ rĩ nĩ kĩheo brother. Tondu ndainagira kũrĩa Naikuru. Ngiona ndekĩra VCD ndekĩra mibuto rĩ ndĩrahota kũflow. He mũtungatĩri wĩtagwo Tim Paul. Ngiona we nĩ arendia wega mũno na thuti. Ngĩkĩra thuti. Ndathi gwĩkĩra thuti rĩ radio yakwa ĩkahĩa. O ndathi kũina rĩ ndakinya Naikuru gakamba. Rĩu nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ ũndũ wothe twĩkaga nĩ God. Kwanja gakambĩrĩria tagoke nya. Nyanya kĩoĩkaine nũ? Niĩ kĩndũ mbũnda-inĩ gĩkĩ kĩnyanya gĩakwa ngoma nĩ gĩtũmĩte andũ aingĩ moranwo na Ngai. Nĩ gĩtũmĩte andũ aingĩ macokio kwa huko. Ngũria nũ kwaga thuti ya gĩkĩ kĩnyanya na ngorĩo kũitho ithagu-inĩ rĩa Mũhonokia. Na ndarũcokeria rĩ one man nĩgetha ndirikanage. Ona tondũ mũkuona nyanya cirĩ thako ingĩ ciacio nĩ mbũndi njega injini-inĩ mbuthu na gũtirĩ ngĩikara mũno ĩtanokete gĩkĩ kĩnyanya. Yani ngũmenya kinya ndainagĩra we rĩu ngĩnjĩta rĩtwa rĩu wainagĩra ũndũ gĩtwĩrĩra haha Ngai yaku. Ndainagĩte airĩtu aya street. Tũrathiĩ ũgakora Makai mũirĩtu agĩrĩte nyanya yake na ũgĩtoka kũrora nĩ kahaya. Wĩhĩngĩcĩte gatagwo kahaya. Niĩ ngĩrora airĩtu rĩ ndarora airĩtu ingĩhikia. Mũirĩtu ingĩhikia. Ndathiĩ ngacoka ngaigua ũrĩa thĩna warĩ waku wagĩthiĩ na nguo cia ndereba yothe wamenya gwĩtĩkĩra. Ndĩrona ndiĩkĩraga nguo cia atumia nginya kĩnyanya brother. Ndarĩ very humble guy. Ndarĩ very nasty. Kũmenya wamenya kĩheo gĩkĩ kĩa wĩini na kĩheo ndamenyire kũndũ gwĩtagwo Gĩthĩga. Haha Gĩthĩga Kiambu. Koguo wanjĩrĩirie na ngĩanjia gwĩkĩra tũkuo ngathiĩ ngakenania gwa cibũ. Ndirikanaga ũhiki wa my uncle. Yani uncle rĩu kũrĩa my wife oimĩte. Family relation ndathire ũhiki ũmwe. Ngĩthiĩ ngĩkenia andũ mũno ndĩna costume icio nguo. Ngĩonaga no wĩra ũyũ nĩ mwega. Ngĩcoka o kũu ngĩonerwo nĩ mũndũ ũngĩ wana gũkũ kũndũ gĩtagwo Kinango. Agĩkenio mũno nĩ niĩ. Tũgĩthiĩ na my wife kũu njĩkĩrĩte nguo icio rĩu ndaconoka mũno rĩrĩa ũtagũcirutithia wĩra. Ndathi na kũu rĩ tũkĩruta wĩra tũkĩrwo nĩ tũkũrĩhwo ona ũmũthĩ ndũrĩ wona niĩ ndarĩhwo ngĩkua ngoro. Ndakua ngoro ĩrokire kũriũkĩra Naikuru. Rĩu nĩho wainire rũboro. Naikuru ngĩina rũboro rũtagwo ndũkome Kamau ndũkome. Nĩho ndakũmenyeire wega. Ndũkome tondũ nĩ kwĩtanu Ngai ĩrĩrĩti rĩrĩa tene atĩ okĩrĩa wona reke njame mamie okĩrĩa wona ke ngunye mbake. Kamũndũ ina nĩ ũndũ wa gũthiĩ biũ bado tondũ ũrathiĩ gũcemanagia na ahiki ega ũkĩrĩ othe ũkarĩa wacemania nako harĩu sawa ũkĩmũka okorwo nĩ ngari ũkĩrĩa wacemania na thambara Ngai Kamau koma ndikwenda ngoma. Kamau ngoma njũru biũ ũngĩtĩkania nake ndũngĩkoma nginya gwaku. Urimaga nja wĩra na ibatu akĩingĩra. Agakĩrĩ kĩo etagwo Kamau. Kamau. Nĩ Kamau. Ngĩmwĩra lala. Nĩguo ũhoro no ndacokire ngĩũka ngĩrĩrĩkĩria rũngĩ rwĩtagwo na nĩwanyitĩrĩra mũno tondũ nĩwathomithĩria mwana. My first born athomete na wĩra ũyũ wa costume. Koguo wĩra ũyũ nĩ ũrĩhaga. Wĩra nĩ ũrĩhaga. Ngai agĩkũhe kibali tu na nĩ njokagĩria atumia na athuri ngatho. Niĩ kĩndũ twarĩ marinwo nĩ anake. Atumia na athuri ngatho na athuri thai. Atumia thai. Anake thĩna wao nĩ ũrĩkũ? Matikunyaga. Ona ũngĩthiĩ mathiko ma mwanake nĩguo ngĩthoma ũrĩa ndĩrakwĩra. Merwo marute mbia cia nyeni 50 na nĩ marakaya. Nake nĩ arebanga. Ko na nĩ wakwatio kwa mũtongu tondũ ndũrĩ mũndũ ũratwarĩra kĩndũ. Aragĩbanga nĩ ũndũ wa kũhikania. Kũ no wĩbangaga akĩhikania ndũkanahenio. Mwanake rĩ wambere nĩ wĩtaga kamĩtĩ. Ĩndũ ndarĩ ũrambe harĩ kĩrathi kĩrĩa mũndũ ndarĩ kuona. Mwanake batiĩ gũkorwo na mbia kwĩ mũthuri tondũ mbia ciake atwaraga kũ cia mũthuri irathi mũtu-inĩ. We ciaku ũratwara kũ? Wambere mwanake nĩ ndathi nĩ ũguo. Wambere mwanake rĩ nĩ ara save mbeca nĩ ũndũ wa kũhikania. Tũtiĩ kũheana ikanire ndarĩ mũtumia ngĩũka thĩ. Nĩ athumbũrĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Niĩ ngerete wanake-inĩ. Na gũtirĩ thĩna mũingĩ ũkoraga andũ ta wanake-inĩ. Tondũ Ngai nĩ kamathabu maandĩko moigaga atĩ ciumaga matu-inĩ cingayani. Na Ngai witũ aheagwo mũndũ ciake na nĩ ũreke mathabu ngĩhikania. Ngĩona mũtumia angĩheo ciake nĩ ningũgaya.
Nona no mwana karayo ciaku meri ukaiganira ngai akahinga bairo icio ndu mundu ragwitia ukwa kohana niki urake wacha ukaigwa tu mafia ndu mbeca ona mairika maitu gutiari thario tu mafia batumana kira gutiari thimu ni my wife da zamani nake na marua wamwandikire marua ni munini gutigo ranyuna ndina miaka yakwa Kijanya urenda kunjira we mukuru kungira kana we mukuru yani no ito ticoka ibanda-ini kadari wari na mukaiga ndi mwana kadari wari ni kuma ndi munini ri wewe gukorwo mbere kidogo wakorereire hindi ya art and craft ya gucora henda tukutu ari ho twetagwo ginya wiruta guthoma segere he itete ni ihu kombo moko mako thuraku baba siafsina niuma au ndatugire ruboro wakwa rwa mbere ndatugite na madamu winaga ruboro rwa riri baba nagaria kude baba nanyonete umuthi ruboro wecia ndari class kindu class 5 6 gigarura baba thuraku cia numa ciana ciaku ciarira ciguria ingihota no ikumireire koguo kinya ni mumuthariti atiri rubora thia kuinda studio ndaina kira kirathi ndio anga ndiko ndio kumaanisha uhikumo tene wari na kiheo giki kia wini kio nikio kiagiriria thome bega tondu ndathi anga thomithia mwarimu handu rathomi kinya mwarimu ngora ndieteithika akindua head boy waki riu ngai bora thukuru yothe riu we ni gwathana thukuru wa hatukirora na grade cigana grade ndaina njega biu to ndaina D don't worry in life wewe wari naki nganda hatukite ndakiri na before you ask wari na B igutwarite atia nginyite kameme wakinya kameme hapo ima kameme be careful be careful be evident be careful yeah D wega don't worry kuko nduru ndutangika tondu ndramaka ona ngikwira iga ndramaka D ndramaka yes eheria maundu ma dogu DK donkey eheria mothe don't mind by the sai sinasomesha watoto watoto wangu wako shule na si na wako kwa serikali wako private na unasomesha na kipawa chako it's not me, it's my God because ni ndi baba uikaraga rugongo na baba ucio ndari kanya mugagukua agikua na wana-ini waku ri wana-ini kanonini okay ndite wana ndu akiri mwana wana ni uraigiria kindu ni unini mwana ari mwena etagwo taru ngurikiuria we wananyua bangi ndindanyua by the way reke ngwe ndokire kuonera bangi ruiru ndoka ruiru nie bangi ra ndonire life bangi on TV kuona bangi life ndirathi kuigithatu kuma ndamiona andu manyititwo nio andu mithogoto etano ni ndi ndona no ndikona ti kuhutia no kunungaya na nungire tondu riu guku mutani wakerwo marakigucia tira rwa thumbura gaciari yaku jago mathumbura niki kwa taraigwa ni ndwarite baba nginya kinjabi na ndire murwaru na agakinya thibitari ajirere ko okay waikiri atia my father ni athuri ari oru muno akunegena na aria matendete kiguta my father akinjira nie ndi muguta muno na hana kiguta na ndigeteithia ndaikara uguo nginya hana mundu muka ndiendete kunogania hana atumia riu anu mana atumia riki ndaka utubia thidi wa ni akonaga no muthuri karete muthuri kaire onaga halaya biyo weke kile mote iguru pakarura na kana hana mutumia na ni wega na mutumia riu thaici riu ukimutwara kinjabi ndimutwara kinjabi na hau ni mai na mwagira kirugi guku kinjabi ukimutwara no mafanya negania muno njira hana mutumia nduta wira ndira gutinda njikarite uguo ndiruta na ndio nyumba ni kuina ndiraina ngianika tukuo ngihuraga tumoko twakwa ndiendaga rukungu by the way you know ni ngi rukungu moko twaitanagia muno ndaicembe twakena muno ni guka na andu no ndirona twakinuka niki ndorona no marathi na mbere gutwirorera kona mundu witwa Judy Njeri ekuria arauga tuinire Kamau ndukome windi wakeina Kamau ne gwire ndu koinite Kamau ndukome
ici ndoiga ndingĩkira nacio andũ aitũ nĩ ciarega mĩtheko nĩ ayũke YouTube ndirĩ hara YouTube by the YouTube yaku nĩ YouTube yakwa njĩtagwo MC Kenyanya o nĩ rutaira nginya yani Master of Solomon ndaka wĩra nĩ ũkũhingũrĩra maũndũ maingĩ koguo wĩ mũini ndĩ mũini wĩ comedian ndĩ mũtarani nginya mũtarani ũtare o Kenyanya wahikania rĩ ndũke ngũtare marĩa ngereire ũkirĩrie gwaku ndiĩ nĩ ngereire maũndũ maritũ na ndĩna mũtumia wa first marriage ndirĩ ndate atĩ ndingĩtete koguo he kaũndũ ingĩgũteithia gwaku gũtũre ndũgathaka na gĩkara kĩhiko mĩaka 13 13 good years yes na nĩwe ndĩ nake ũkambania na mũtumia mũhĩnju ũkarigĩrĩria na kũnora kũnora nĩ raithi na andũ arĩa no wĩ mũtarani nĩ ndaraga wĩ mũini na wĩna cia gospel tarĩu ũngĩkorwo ũtarĩ mũtarani no ũkorwo wĩ mũndarani nĩ tuona he gũtarana na utakiwa kĩu wega mũtarani na tucoke haha wĩ mũini wĩ mũtarani ndĩ mũhunjia nĩ ũrora ndikĩrĩ mũhunjia nĩkĩ kũhunjia kanitha ũrĩkũ mwene nakwa nakwaguo kũhunjia kanitha ũrĩkũ niĩ nĩ hunjagia kanitha na nĩ ndũrĩ ũroka o kanitha wakwa kũhunjia nĩ kanitha wakwa thaa ici ũkoragwo wĩ nĩ hoya wa gũteithia andũ by the way mimi nĩ pastor mimi nĩ pastor na nganja wĩra ũcio ndamĩaka 40 so far ũteithĩtie andũ igana thabarĩ-inĩ ĩno ya matingĩtarĩka matingĩtarĩka tondũ ici andũ arĩa ndanateithia nĩ aingĩ ona aingĩ itarĩ ndanĩka Facebook nĩ wengi nĩ ndĩ ngoro ĩyo tirĩ mwana nakora kĩonje ngaremwo nĩ gũthiĩ mani ngacoka thutha na njambĩte thaa ici ndeithĩtie rĩu ndeithagia nginya aciari akwa ndeithĩtie andũ aingĩ ũgateithia nginya mũtumia waku na mũtumia na ciana nĩ ndĩrateithia ũkĩrĩ na ngoro thaa ici ona nyũmba tucio rĩu thaa ici tũkoretwo tũgĩakĩra andũ so far project ĩrĩa mwĩnayo nĩ kĩgio ĩyo nĩyo ndĩrenda kũndira nayo tondũ gũkũ iguaga kwĩna mathĩna rĩ nĩ wĩrutanĩrie na ũhoe Ngai akũhe strong field na akũhe tondũ nĩ gũthiaga rĩngĩ ũgakora andũ angĩ nĩ agũgũthũkĩria matirenda ũrĩkie wĩra ũrĩa ũreka atĩa no rĩu gũkũ kĩgio rĩ nĩkuo ndĩramarĩkĩrĩria na no mbeca ciaku kana nĩ kũrĩ andũ magũteithia nĩ nginya ciakwa ĩni ũngĩkorwo ũtarĩ na mbia nĩ kũrathiĩ akĩrĩ nginya wambe nĩgetha ũkĩneo mbia nĩ mũndũ ũyũ ũngĩ rĩ wambaga gũkorwo ũhũthĩrĩte ciaku tondũ kuma kũrĩa ũrathiĩ rĩ maguta marĩa wambire gwĩkĩra ti mũndũ wĩtirie ũcokire mũhuko kawĩra karĩa ndĩrarĩira ndamba ndoya mbeca cio ndekĩra ngari yakwa maguta ndathiĩ kũu nĩ ũgũkora andũ acio matirĩ gĩa kũrĩa to nginya tinde ũkĩonania nĩ ũkoraga rĩngĩ rĩrĩa ndĩrenda kũhe andũ aingĩ irio nĩ njugaga tũhe andũ irio no niĩ nĩ heaga andũ irio na itegũtinda ngiuga wanakinya handũ ũkaigua wĩra ũtongĩamba ũtigane naguo no ũriganĩre ĩni tiga ndamenya no ũnjĩtĩte na no ũnyandĩkĩte ũrabuta ũnyandĩke ndamenya nĩ Ngai ũhete wĩra ũcio niĩ nĩ ngoragwo ndĩ very strong tondũ nĩ ũkoraga andũ nĩ makũrekia andũ nĩ magũtiganĩria mone ũrĩa gwĩka wamekuachilia but God nĩ athundũraga destiny helper mwena ũngĩ to by the brother tarĩu we wĩna show ĩno njega mũno ya njorua citũ thank you no ndũngĩhota kwĩyonja ndũngĩhota kwĩhonji no nginya batare mũndũ haha nĩgetha ũmũrie ciũria tondũ ndũngĩũria gĩtĩ rĩu nani nĩ ndĩrabatara andũ tũhũrane njeki twake nyũmba ĩyo ũndeithie na mabati na mĩrango tondũ ndingĩhota ndĩ wiki mũndũ wa Ngai niĩ nĩ ndamũrĩka na ndaheana ũhoro ũyũ ndingĩũhota ndĩ wiki by the way na mai ma mũrĩa njiarĩte ũnjiarĩte tondũ nani no mũciarĩte tondũ nĩ first born yakwa ndangĩhota maũndũ maingĩ thaa ici tondũ nĩ mũkũrũ nĩ aratũbatara na nĩkĩo mwana aciaragwo kĩo nĩkĩo wona maforwa nĩ andũ a bata mũno na andũ a matumaga thoni nĩ andũ a bata mũno tondũ nĩ ũgĩaga na angĩ megũkũũmĩrĩria na angĩ megũkũnyita guoko na angĩ megũtambũra nyamũ ĩno twĩ haha tũtirĩ nginya maĩ maitĩkarĩte ũguo makaiga biũ biũ nĩ ngũrũgamĩrĩra ĩyo ya Juma na ngiri ta 2 kana 10 muone gĩa kũrĩa tondũ nginya iromo nĩ iroiga mũtiribũrarĩ nĩguo wĩra wa macambĩki nĩ ũcio wĩra wa gũtungatĩra mũndũ na macambĩki mawonaga mũbira-inĩ nĩ matũmaga mũthaki agĩe na power ĩyo agakaingĩra ũngĩkorwo tarĩ cambĩki nĩ ũgwati cambĩki ndio wamecemania tu ici haha mũndũ agatuona haha akaiga tabarĩra nĩ akũmĩrũgamĩrĩra na ũndũ fulani nĩkũrehe advertisement ĩrũgamĩrĩre tabarĩra ya Juma ũngĩaga kĩrĩa baba nĩ ũkũma irogo destiny helper o gũkũ online aya harĩ andũ mahũraga wĩra ũyũ wanyu ũgatuĩka atĩ wĩra ũyũ rĩ nona thaa ici wona ngĩingĩra rĩ ngona nĩ andũ 50 rĩ nĩ ega mũno andũ 50 nĩ ega mũno gũkĩra wonwo nĩ andũ 1000
Andũ 500 metereire wĩke mess makwanĩke. Ta tuthereria atiriri wira uyu wanyu ri tondu gutuikaga atiriri wira uyu ri ati burutaga uri wa gwithukumira no nyende mundu athi agerie ogo ni gwithukumira ri ndakura ndathikiriria Ngai ndagikwira ugakame ng'ombe ng'ombe ugakama iria riothe rigathie we mwenyewe Ngai akaga gukuhe iria Ngai ni atumaga ng'ombe iyo ikuhe iria to riria wokire haha warugama na mundu ri Ngai ni atumaga mundu ungi chini ya maji akarugama nawe no taru ungiuka hangwitie mabati ri wonengera mbeca cia mabati guco icio ingi gucoka ciume ku you know Ngai ageraga njira ingi no to ria thokwetaga taru na thisi guo turugamite haha ri wina mundu uria wihokete ututoe ni uriku aimena kwa kure na Juma ni rutaga wira mwega muno nigukurugama nawe na 50 ona nigukuhe 1000 ukanywesa ucio ni Ngai watuma destiny helper kanitha nduruta na mutungateri oigana ni twake nyumba ya Ngai nyumba ya gako na mutungateri ukamwona na ngari njeru na we mucirika uranegena na mucumari nduguraga we wira waku ni kuhura ndungata ciau matera baregera aria bataruta maturuta ona ki mano ismaker na matikaga na gutiaga by the ndembe yo tukanaga nao mugunda ni ndutu ungigakihariria ciarite arabu no thiri ino thi tarigu tuthia mathiko tukahotha no ria wa ukuite ri ndangioyo naki riu andu mendaga makore githeri na mundu mukuo we aya matigirwo indo we uthikwo no Ngai witu nie ndigukuhenia wira ndutaga ndigatika kuruta ona tagu he mwana turathomithirie hindi ingi haha na Ivasa tuna my wife matu gucio gituria thimo tugithie ri andu makiaga gwika atia kwiyumiria kuhana uguo Ngai akiumiria Equity Bank Ngai arathime Equity muno Equity githomithia mwana ucio kuma form 1 nginya form 4 mwana tare gwa guikara thaicia na gwa guikara andu ingi tuthiete tukahithuria tukoraga andu matoe nginya kuhoya wamera mahoya Ngai matige kuhoya no ni Ngai ni ahotothitie kuhoya nigetha nyitirire utoe kuhoya mathani arogoco kanitha haleluya riu ri kinyanya ri ni kurikiri turarikiriria ni tubatie guko tukirikiriria riu ndenda gutiru tarikagiriria urore haria we ukiria andu aya kaundu gaku ka muico kaundu kandi nako ndigwo kumera no kimera nginya kura magukurumirira no mori na namba ukimahe namba riu reke ngwire mwiroreri kendie kuorota kigongona nona kanyamu gaka gatumurikite this camera uguo niguo Ngai arutaga wira we ndiraigua tau andu ni ndiramenya ni andu igana matwirorera maithe we sijui ndie kana igana ndie kana 40 ndie kana umwe kandi njui na ndirabatara kumenya ni igana no ati kiugo kirio kwaria ri gikuguna aigana tuhoyaga Ngai aturoreteraga kamera ta gaka Ngai ndiga tuona no ithu tutiramwa na kio kiri hothagira muno muthenya muthenya ngari njukaga uguo maundu mari ureka Ngai ni araigua na kiria giothe arabatara Ngai ni araigua na ndirabatara gugucokeria na kanua arabatara gugucokeria by action wow ni ndahoire mutumia Ngai akihe by action ngira mwathani ngwa mutumia muraihu mweru na mwathani mutumia uyu ndaguthaitha ndakana korwo mubatari muno na korwo mwatheki na munyendi na munjinyihiria exactly utandahoire Ngai no ngihoya Ngai he gitumi kiria giatumite ndimuhoya uguo ndigwitira tondu mundu ucio mutinda ngiaria hari follower yakwa ndikoragwo ri mutu ndukiria turamenyana ri ni ciugo cia kanua na ni maita maingi ndirete kwaria ndeto itari na maana muno tondu wa mbere mundu wa Ngai ithuothe turi abatari ni tubatarite Ngai rucini na hwaini ni tubatarite Ngai wega ni kumenya wira waku ni uriku na Ngai agwetire undu uriku Ngai akwamurire uriku tondu ngethia gutuika pastor kanitha na winithie no nginya kwa wi pastor hagie muinithia mwai wa muhothi mutari na mutari akorwo mwihokeku kana okorwo uri muthambia wa kanitha na kio kiu gia kanitha kana okorwo uri makanika ugacoka wathi kuhingura kanitha tari we na mutumia waku no mugi ndio oi bwana mutumia waku no mugi tungihota kumenya no me ni wikora kumwe wikirimu tondu koria mutumia ni athi wa munengera 500 we wathi waria 500 ha waria mothe no mutumia ariaga igana ici ingi akagura twindo twa nyumba no ihuririe no mugi na mutumia bas na ni kioro na tiriri gutire hindi we urera kumenya wi mutumia kana wi mundurume tani na njikite nguci ngona ngikiori mu na ona ngithwa ni ngoro ngimenya ni gwithwa ndirethwa na tha ici thingithwa
tondu ndi na nemo ya igitugo tugo na mufuto mukatari na ngoma no tha icio ndi na uniform ndio nditangika tondu ndiko kwa hiyo neema kila ndina gutigira mwiroreri ni riri wimenye wiu no menye wira waku ni uriku kama umeitwa usaidie wengine kubali kuwasaidia tondu ndabara ni uri ndugata ya Ngai roho-ini mwigai wa Njoroge mundu muiguaniri tha muteithia wa mutheri ni Ngai agwatagia ngwatio ungigikwatia Ngai ate we ungithikwo pesa kwa president ri ndugukona u president na etekire hote ako Ngai ni uguteithia Ngai wira ri Ngai ni agwetekira hote wira wa Ngai na andu aya wonaga nio irathimo na andu aya wonaga nio thina na nio ndakwina rubuta Ngai he sensa niguo hote gusensi thu ciakwa nĩ irĩkũ na arata kwa nĩ arĩkũ tondu mahanaine ta Wambui Mũrĩndũ kana tũbunda twana ndingĩmakũrana ũrabatara gũcensi nĩ ini ũgacensi nĩ ini haha hena Ngai nona ũgacensi mũrata ũyũ mũngĩteithania nake atĩa ũyũ nĩ mũrata tondũ Ngai no nginya akũhe andũ a gũkũnyitĩrĩra believe or not ona andũ a gũgũthika ndũĩ nĩ arĩkũ no meho arĩa magagũthika nginya MC wa mathiko maku ndũĩ no eho Bwana Yesu asifiwe sana let me tell you ngĩrĩkia Ngai nĩoĩ nginya harĩa ũrĩtukithĩria Ngai nĩoĩ even if you know God is knowing ayayaya kĩu nĩ kĩima kuga atĩrĩrĩ Aiko ni we Ngai ni oĩ ndũngĩmboeka to Ngai ni oĩ kũrĩa tũretukithĩria wamenya Ngai ni oĩ nu Ngai ni oĩ kũrĩa ũgatherema tari na maũndũ ma campaign mimi sina kupinga ila campaign Ngai ni oĩ nũ ũkagwa na nũ ũkahotana na Ngai ni oĩ nũ siasa ni mũsiasa ũrĩkũ wĩna mbia ciakwa aronginya arengere ndangĩthire cio koguo no nginya tũmenye atĩrĩrĩ nũ ũrekĩra campaign na Ngai ni oĩ nũ ũrekĩra campaign kana nĩ akagwa kana nĩ akarũga nĩ akarũgama tigo tira guko kimenererio ri ongi aca weruta wira waku thikuri urathi ucio ngiri wa Ngai ta mutumia tiganiru kwina skani ri twathiana ku tukarima mutumia akaimba aimba hana muthuri ure wi hari ari aimba ri etagwo Chris aimba ya na Chris ri munene wa digital na nginya no ni mundu Ngai ataka mwiri kega mutingihana ta mugethi no uyu ri na we ni we guest no ndaregirwo ni we anu wi sawa we wi sample ya atiri to nginya tunore ithuothe na wi sawa brother tunginora ithuothe no kureka ta kwina kimurimu gia kunora no nginya tutukanio niguo brother tukira Chris wega murore uguo muthi nake ri we wi guest andu na andu mathiwe niki andu mathiwe kurora uyo wa mamutira mwiri we ni we guest na no kuite mbia wigua uratenya karibu sana wa guest we otigwo turorugora we ndungikara gukua ngirigana no ngirigana ti nditu ni guku nginya Chris arigago arike baranda mbura uguo but ni kamwili Mungu amekupe kamwili kega yani ndahoyaga Ngai kweli ndari yaga ngima mundu wa Ngai kweli ndari yaga ngima nyingi biu ngena kautambi ndathie bataga kahua no ni ndacokeria Ngai ngatho muthenya umuthi to ndina gatakariku thaici ano guo na ndirite mandari yaga ngima ndahutaga kora ndathi kioroga gataka gathira koguo wanyona na ndatiga kwaria muno ndui kweli ndairiragiria kautambi kanene ukaigua atumia angi magikwira riu ni ndewora tono no guhana no kwirire nyama no kwirire nyama thaici no wagĩa kamwĩrĩ kega ndigũkũhenia makanja gũkwĩrĩra gym na nĩ rarora mũno he maũndũ tangĩhota na mũtumia waku ndacomplainĩte no nĩ manja gũcomplain wachana na watu cheza kama wewe know who are you na rĩkora katare ngohoro rĩu Kĩnyanya rĩ iria ndĩrona tũkinyie hau tukinyia ha twakena mũno nĩ we gũka na kũbanga nginya mathaa maku ũgatwĩtĩkĩria tũkorwo nawe mũthenya wa mũtheri njorua itũ tumefurahi sana asante sana njorua njorua thank you ona njorua ingĩgũcemania nacio menya we nĩ we Ngai amũrĩte ũtambũrithie njorua to nĩ ndingĩmenya ndĩ njorua we ũtangĩnjĩra njorua na ndiũĩ rĩtwa rĩu ndorĩrĩria rĩarigagia na Jola ndeganaga ndukanegane na nĩ mandĩko marĩga thĩinĩ wa Psalms kĩrĩa tondũ ndukanende kwĩgana na kanua gaku na nĩkĩo igua haha ngorwo nĩ ndegana Ngai andekere niĩ ndiendaga kwĩgana nyendaga we ũng'ane nĩgetha ũgoci wa Ngai wonekane ona twathi gũtwateithia mũndũ twakĩra andũ nginya mansion ona nginya mũndũ ũrakora mũndũ andĩkĩte akĩra mũndũ mansion nawe ndarĩ mansion ndaraka ũguo weganithie nĩ hinya wa Ngai atĩ mandĩko maigaga Ngai nĩ arutaga mũthĩni kĩara-inĩ akamwambararia rĩu ithuĩ twĩ list-inĩ ya atĩ Ngai nĩ arutaga mũthĩni kĩara-inĩ akamwambararia
ithu ni yore athani ria turahingia ihinda riri bana Yesu special haleluya kanisa mwenye ifa jinyo to kwiro thina na ni raikaririe na mbere na wira ucio mwega uraruta ni raikaririe ndira mutumia ndukahikanie na kiara giki getagwo Frida Jerry Frida ndukahikanie na kiara ndukahikanie na kiara ijo ni atwirorera Frida muthuri waku ni ahikanitie na ni wega no tutirenda kumenya we ni uhikanitie na akiria na mbete twende tumenye ni uhikanitie na ciiko roru ciiko ciakwa citirakiuga Ngai akuhe thayu kihiko-ini na miaka igana ngoria ndi mutarani Ngai wina miaka igana Oli adi goikura to bona haria njeru itinda ngingi no nginya wira andu aya ni ega tauna he madamu urari ho na ni aracokire o ringi madamu ucio wira wake ni wike mess you want a mess ahead sana reke turikie turikia unjiria tuikare ha tutirarekia wala tuthikia tutirarekia ni tuthie nginya thaa 11 cia hwaini riu ri ni tugwaikai akurathime ungera mangera kunyitia ri guciana ni moi muno ungera kunyitia guthi kuna mwana wa Facebook wethe Kinyanya wetha Steven Kinyanya igutwara mwena uyu ungi Steven Kinyanya mwena wa kire no korwo Destiny Helper by the way ndirenda Destiny kira thaa ici Facebook wathi mwana ndu subscribe uyu lakini tukari gushare na video no na ria ithari mitambo ino na ndi brother no gushare tukageria kumenyithia andu njorua citu na Ngai ni agukurathima na ungetherie madamu iho witagwo Wangeci tumite nake kuraihu muno Wangecoka rĩu ki Wangeci ni ndare nake last week ni ndarera Wangeci ni we wakurera kana we warera Wangeci ni ndarera Wangeci na miario nake akurera kitheca ka ki muhuko Wangeci tutianite muno haha ni witie utio andu ingi maimite Kinangobu ni mari hakiri niguo ona Nyeri ona Nyeri no andu ingi Kiambu Kinangobu kundu guothe kwi heho Nyandarua kundu ku mundu agiaga hakiri tondu wika mathabu ma gucoka kuu tondu no muikarite rothi na haha ndungikira igoti reke turikie na mahoya guka na gwitikira guikarira njungu yao itu amuthi ya njorua citu na twae kurio ithi na mbere na wira ucio mwega urarutaga Ngai aro gutongoria tondu urutaga wira mwega andu aya nikio makwendete na tugakwenda muno na yes barikiwa amen koguo ona inyu murathimo ni gutwirorera we woya ndagika ciaku cigana na we watwirorera Ngai akurathime na gutware haria wendaga na agukinyie salama na ndu waku utari mutongu tondu mathiko ma muthaina ma gitonga ni mari different koguo Ngai agutongie na ukaima thino ni kuigania matuko maku na Ngai akuhe thayu na gikeno kia muturire na thege kabisa shabiki wa tafarire no ya njorua citu tucokeria ngatho ni gukorwo uri tuned muthenya wa umuthi wetikire nginya kuoya data kana kuhuthira data ciaku na nigetha ukorwo ukiona tafarira itu ya muthenya wa umuthi ya njorua citu tucokeria ngatho ndona kuma na andu aingi muno magutirораgira Kinyanya ngona kuna Nduta Josi ni EY Jose okay hauma na mundu ta Judy Jerry hauma na Amanda Jose Honorable Karaja wa Kiganjo ngona ni andu aingi muno magutirораgira asanti sana aikodi na thoma ndumiriri yaku utwitikirie tu tukamithoma next time ni tondu wa mahinda na twai gucokeria ngatho muno nie njitagwo Juma wa Kariuki njorua yanyu na gwitu ni kuma kuria county ya Nyeri thengi muno ni kwirorera tafarira ya umuthi tucemanie kiumia giukite o haha Facebook ya Kameme TV na YouTube ya Kameme TV asanti sana nginya hindi ingi twirigane Ngai akumenyerere asante namba ya thimu ni 07 nukugite riu gigiti hega nitoima